Atiga wira wa mbirarũ mĩaka 30 mithiru, Stanley Kabuga uria uikaine ta Dogman aingĩrire wĩra-inĩ wa kũrĩithia ngui. Mucii-inĩ gwake mwena wa Mirema nĩkuo Kabuga arĩithagĩria ngui ciake, kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ na makĩria ma ngui 200. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna ngui 260. Nĩ tũhotete gũkomborithia ngui 170. Icio ingĩ nĩ tũracibreedi o kahora. Guku kũrĩ na makĩria ma mihiriga 10 ya ngui iria kaingĩ agũraga nja wa bũrũri na gũciarithanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna German Shepherd, twĩna Rottweiler, twĩna Boer kuma South Africa, twĩna St Bernard kuma America, twĩna Great Dane, twĩna Russian Mountain, twĩna Dutchwood tũgwĩtĩra twa nyũmba. Kabuga uria werutire guthomithia ngui mitugo bũrũri-inĩ wa Jerumani niwe okoretwo agithomithia ngui ciake kunungira, kunyita ici na kurangira ciikaro itiganiite. Oho agathomithia aria andĩkĩte wĩra ũcio. Kĩrĩa twambaga kũrora nĩ ngui yenyewe, tukona duration, temperament ya ngui, uria amĩrerete, akorwo nĩ ngui ĩrahũragwo, akorwo nĩ ngui ngenu. Arafu transport, tondũ ngui ĩthomithagio mweri na nuthu. Angĩkorwo ĩ hanene na gwaku tũhũthagĩra bikibiki, koguo nĩ tũroraga transport hamwe na training, tũrĩhagia kĩndũ 30,000. Kabuga nĩonete umithio mwega ũrĩmi-inĩ ũyũ kugerera mbeca iria onaga thutha wa kwendia ngui ciake. Ngui ĩmwe mũthemba wa St Bernard nĩ mũrehagĩra makĩria ma ngiri 100. Ngui nyendetie goro mũno rĩ, yarĩ Boer, na ndabundithĩtie wega, na ndamĩendetie ngiri 400. Oho ni akomborithagia ngui ciake niguo ihũthĩrwo kũrangira mĩkawa, mawabici o ũndũ ũmwe na mathukuru. Gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩ na ngui ciake 30 iria ihũthagĩrwo kũgacĩrithia ũgitĩri. Nĩ ngomborithagia ngui makambuni ma security ta G4S, kwĩna Seneca International, Spa Security. Ona gũtuĩka mathabu ma kũhe ngui ici irio o ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra ũgima wacio wa mwĩrĩ marĩ igũrũ, ndangĩĩrira gũcagũra wĩra ũyũ. Nĩ hotete gũthomithia ciana, ngahikania na wĩra ũyũ. Nĩ nyandĩkĩte andũ makĩria ma 20. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.